Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria ciumĩri makĩria ma 100 kuma itĩri-inĩ rĩa ũndũire wa Ũgĩkũyũ rĩa Rũthirũ nĩkuo mũhwa wĩgiĩ kũrũnga na kũhĩta mwana wa kairĩtu umĩte. Athuri aya makiuga kũrũnga rũrĩrĩ gũtirabatara macindano ĩndĩ nĩ ũnyitanĩri. No tũngĩũria arĩa mahunjagia makanitha mahote kwaria na rũruka rwa cera nĩ wa atumia. Mĩhumbĩre ĩrĩa marehumba nayo ti mĩega, mena mĩbuto marekĩra ĩtagwo penzo, atĩ mwana ũcio na agĩũkwo hau gũtirĩ mwĩrĩ wake ũtarona. Ũrĩa ũngĩ nĩ makindi na ciero. Maũndũ macio mothe me kũrĩa monagĩrwo na marĩ mwene. Ona acio mathĩrĩire kũrĩa mathĩrĩire, ngo mathĩrĩire mũciĩ, ngo mathĩrĩire kanitha. Hĩndĩ mwaigua hena mwaki handũ, reke ciana icio cikuhĩrĩrie nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwathio mwaki twĩtaga arũme othe. Athuri aya magĩthingata aciari kwĩhoga kũhumba ciana nini cia tũhĩĩ nguo cia gĩthũngũ iria marauga nĩ ũgwati ũracũngĩrĩria kwĩgucia harĩ ciĩga cia ciana icia ihĩ gũkũra. Ciana nguo cirohwo ciĩtagwo baika kana ciĩtagwo ndũĩ. Twana twa tũhĩĩ tũtige kuohwo nguo icio tondũ moho magĩcoka gũthiĩ kũrua heke nĩ icokire mwĩrĩ na mwĩrĩ naguo nĩ ũcokire atĩ mwĩrĩ nĩ gũcarĩrĩrio ũracarĩrĩrio. Ona mbũri nĩ muonaga heke itihumbagĩrwo, ikoragwo nja na ikoragwo nja nĩgetha ihote kũgucia rĩera na njĩra yagĩrĩire, naguo mwĩrĩ ũkahota kwĩgucia nĩgetha ũraihe. No wakĩohwo rĩ rũciũ gũgaciarwo nĩa? Nĩ nyonete mawega ma kũrehe mwana wa kahĩĩ cira-inĩ nĩ tondũ mwana ũcio nĩ capable na moka haha mbere nĩ tuona ũrĩa matariĩ nĩega mũno, mena hinya, nĩ andũ mena mataro mega. Athuri aya marĩtie hĩndĩ ya kũrekereria ciumĩri ici na iria ikoretwo igĩkundio kĩrĩra kĩa ũndũire na kayũ kamwe makĩenda thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmatambĩria thitima na maĩ itĩri-inĩ rĩrĩ kũmahũthĩria motungata mao kũrĩ rũrĩrĩ. County nĩyo nyene maĩ na central government nĩyo nyene thitima, koguo Gathambi harĩa akĩrĩ na Susan maririkane nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ itahũrĩire thimũ na makarega kuona. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndebũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.